Ihinda-inĩ rĩa mathaa manyihĩire 24 bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũkĩmenya kana President mũthure Dr. William Ruto nĩ agũkindirwo arĩ ta President wa gatano kana hihi bũrũri-inĩ ũgũcoka gĩthurano-inĩ thutha wa ũhotani wake gũtwarwo igoti-inĩ, na maitho na matũ mothe ma bũrũri mamũrĩkithĩtio harĩ acirithania 7 igoti ikaru. We also have to be mindful of security. Maũndũ kenda nĩmo maraciragĩrwo igoti-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, na hamwe na mwarĩ nĩ kana mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ yakinyanĩirie ikĩro cia kwĩhokeka, kana mĩtambo ĩno nĩ yathogirwo mũtaratara-inĩ wa gĩthurano, kana nĩ kwarĩ na ngũrani gatagatĩ ga fomu cia 34 iria ciaikirio mĩtambo-inĩ na iria ciatwarirwo mwena wa Bomas, kana gũtĩrio gwa gĩthurano icigo-inĩ imwe nĩ kwahatĩrĩirie mwena wa Azimio, na kana nĩ kwarĩ na ngũrani ya kura cia president iria ciaikirio kũringithania na kura cia iturwa ingĩ. Whether the declared president-elect attained 50% plus 1 vote of the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution. Macira kenda nĩmo mahandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ, no igoti rĩgĩteanĩria macira merĩ, na harĩ 7 marĩa matigarire mothe marĩ ma kũregana na ũhotani wa Ruto na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na hamwe na matua marĩa acirithania aya matanyĩtwo kũheana nĩ kana ũhotani wa Ruto nĩ ũgũkindirwo, na angĩkorwo ndũgũkindirwo igoti rĩheane mwerekera wa kana bũrũri ũgũcoka gĩthurano-inĩ kĩnene. Ũguo mangio gĩtiarĩ na thĩna no gũtirĩ mũndũ wakinyirie nuthu na akĩongerera na kura ĩmwe. Ũguo nĩ kuga nĩ gũcokera tũgũcokera gĩthurano, no gĩgũcokerwo kĩna andũ aigana, ũmwe wĩtagwo namba 1 no namba 2. Koguo nĩ Ruto mena mena Raila. Angĩkorwo ũhotani wa Ruto nĩ ũgakanjwo, rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa kerĩ igoti gũkanja gĩthurano kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ, amu mwaka-inĩ wa 2017 gĩthurano kĩa president nĩ gĩakanjirwo, na ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa yaheanirwo nĩ igoti ya kũrũmĩrĩrwo gĩthurano gĩgĩtabanio nĩ ĩreyumĩririe hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ. Rĩu acirithania marĩ na gĩbarũa gĩa gũtuithania kana mĩtaratara ĩno nĩ yathingatirwo kana ca. No riuge atĩrĩrĩ, commission ĩno twĩnayo rĩ, nĩ tuona matiakĩrithirie gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tondũ rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya nĩ gũkorwo matirarũmĩrĩra watho, no tio kuga nĩ twamaruta. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩronekana gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ga cira ũyũ ĩkĩrekerio njĩra nĩ kwagarara mĩtaratara ĩtiganĩte, na mwena wa gũthitangana nĩ ugĩte angĩkorwo gĩthurano no gĩtio kĩerũ, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati ndabatiĩ nĩ gũtwarithia na mbere gĩthurano kĩu. Ndeto ĩrĩa ĩreyumĩririe igoti-inĩ na kana IEBC no ĩkithie gĩthurano kĩngĩ kana ca nĩ kĩmwe gĩa ciũria iria igoti rĩgũcokia. No mugire kĩarĩ na mahĩtia, rĩu twacokana gũkũ na ithuĩ tũrania atĩrĩrĩ, angĩkorwo igoti nĩguo kĩarĩ na mahĩtia rĩ, andũ aya no tũkwĩhokera matũthondekere gĩthurano kĩngĩ. No ndigwĩciria igoti rĩu inene no riuge atĩ kĩarĩ na mahĩtia, macoke mathiĩ na mbere mauge atĩ commission ĩno rĩ atĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkithia gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Gĩcunjĩ kĩa 138 gĩa gatiba ya bũrũri kiugĩte atĩ angĩkorwo no gũkorwo na gĩthurano kĩa njoko, gĩbatiĩ nĩ gũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 kuma mũthenya wa itua rĩa igoti, na angĩkorwo ũhotani wa Ruto nĩ ũgakindirwo, abatiĩ kwĩhĩtithio thikũ 7 kuma mũthenya wa itua, tarĩki icio cikĩgũĩra 13 mweri ũyũ. Na kuo gũkũ Nairobi, borithi nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ mũingĩ kwaga gũcokanĩrĩra hakuhĩ na igoti mwena wa Milimani, na atĩ imwe cia barabara iria cigeragĩra hakuhĩ na igoti rĩrĩ nĩ ikahingwo, hamwe nacio arĩ nĩ barabara ya gũthiĩ Ngong, First Avenue, Cathedral Road, na macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Kenyatta Avenue na Valley Road. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.